Akiaria ri mwena wa Naivasha kuria agomanite na amemba bodi ya thothaitĩ ya New KCC, Minister wa thothaitĩ Wycliffe Oparanya ambĩrĩirie na gũtambũra atĩ arĩmi iria rĩa thirikari ĩna mathirĩ mao nĩ makoretwo makĩgerera mathĩna maingĩ ma wagi wa mbeca, akĩmerĩra nĩ mekũrĩhwo ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũkĩte. We have decided to have a new financial model that will ensure that farmers are paid on time. Thirikari nĩyo ĩingĩrĩire na gũtuithania mathĩna marĩa maragũmĩire thothaitĩ ĩno na kũrehe ngucanio gatagatĩ kayo na arĩmi. Mathĩna maya marahotomirie watho ũrĩa President William Ruto arutire kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka, agĩatha thothaitĩ ĩyo ya New KCC ĩkagũrĩra mũrĩmi iria na ciringi 50 harĩ o rita kuma mweri wa gatatũ, na kuma mweri wa mũgwanja mũrĩmi akarĩhagwo iria rĩake maita merĩ harĩ mweri, gatagatĩ-inĩ ka mweri na mũthia-inĩ wa mweri, maũndũ marĩa matarĩ marakinyanĩra gũkinyeria rĩu. Government have guided on what we should pay. The minimum is 50 shillings per litre delivered there. We are looking at reorganizing KCC to ensure it is efficient, it's able to serve farmers, we are able to pay farmers on time. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.